tuona tuothe twa Mount Kenya ona kuria kuri diaspora itu nginya Ramu udu agents aitu othe meragwo ni ati ndungiingira polling station tondu marwa maku ti mahure muhuri. Agents a Jubilee na Azimio no maigatagwo tondu marwa mao matiari na mihuri. Wari undu mwarie no kaiguithanirio kiria gigekwo ni kuiga agency citoja mathaa maigana na ruchini mahote kuiya kura na njira iria mabangite kuiya na noguo mekire. Muiretu gwitwo Grace Muthoni ari agent witu kuria Embakasi Central Kayore North Primary School stream number 12 niakundirio dawa kana akihuhiririo akirigwo ria regire usaini maratathi. Uira ucio twinaguo Kithioroka Primary School o Tharaka yahingũrirwo thaa 2 cia ũtukũ ikihingwo thaa 7 cia ũtukũ. Bora Primary School polling station Kimskit ni ciaregire kuruta wira gwikinya thinacara ya hwaini no andu 99 maikitie kura na yacokire kuhingũrwo nginya thaa 9 cia ũtukũ. Thaa 9 cia ũtukũ Nyandarua uira uikie kura ni acio maikagia thaa 9 cia ũtukũ. Turemagwo ni gukama thaa 9 cia ũtukũ ni heho ni kura ukorwo gikia thaa 9 cia ũtukũ. Maundu maria mekirwo Mount Kenya njokere ringi gutire githurano giathire na mbere. Uyu ni uici ukirite uria twanona hindi ya nomination cia Kiama. No urie atiriri maundu maya kai mwaregete kumauga tene niki. Wira wa IBC ni gutuhe githurano kiagiriru. Tutingikara hatu iciria ati turaiwo ni IBC o iria twihokete ikarora githurano. Haha uyu ukora nduroneka bururi-ini kuma mbere ya nginya 1963.